Good. Twathi na mbere na ndereti ya utongoria na wathani wa Nairobi tuna Wangoro wa Mwangi ni muteti na muonjoria kuma guku Nairobi aumite kure mwena wa Embakasi. Ndenda kurora ciuria kurigana uria ndiratumirwo uria ciukite kwitukira 22488 na ni ndona mundu gwitwo Toni wa Kirere. Toni Kirere haria kigumo kuria county ya Murang'a. Arauga kiria kiraria Kenya na muciĩ munene wa Nairobi ni thura kukumira na njira nene tugithura andu matumendere ni ingiuga bunge ifunjwo andu othe mainuke riu thura ku ni ciuhigite kigererwo githurano kingi mone uria hokaga ikandu gaka gatongoria kung'eng'ana mbere ya mutongoria wa bururi urakonire atia? Iyo ni mbica njuru muno ironekire kura Kiambu na njuge koro kwahotekari no jarie njuge ati atongoria ni makunindi gukorwo na itio na gugikaraga thi mbere ya mabangite tondu hau ni haronekana ni haragithakirwo siasa itarari njega harari ona kaundu karacetagwo kaundu no ungirora riria wathi mucemanio ta riu nie ngoro ona ndi mutongoria ndeta mucemanio ucio wathi ngui nie ni njiguaga ndi sorry na ni nyonaga ta ndeka atia riu koguo ria rais witu aguthi handu aigue akore ni haro ira igucanirio rindu ewe akubataraga muthimo mwire turenda bara turenda kina turenda utwikire bara akoro nino ya Kiambu nduo college ni turenda wandike imwana citu cingire yuthi ni turenda maundu macio ni no riria kinya kuria ri na ni tiria mbere gwithi kuu agakora haro akora kwina maundu macio ri ni ariganagirwo muno na ihenya uria kwendaga ringi ona kuga itondu ndakwira ndi mutongoria kwina thayo ni tondu ndakwira ndi mutongoria ri we onawe mwenye ungitana kamucemanio ri ona utaritie ri riu andu ni mambirie kwana ta maraikaniria ciugo riu kundu ikwaganira itio riu ni uraigua riu oro ucio ni uraturire andu ingi no tugakiuga ni maguthondeka tondu gavana wa Kiambu ni mundu urakimenya uria areka na ni mundu mugima ni wamenya ni mundu urutite wira tondu ona acio arakiri hari ndi no maragikena na kiacio koguo ni akuhota kurora andu acio amaririe amaikarie thi niguo magakoragwo mekimu. Haya he mundu witagwo Mwangi tawe arauga atiriri ati guku Nairobi andu manyitagwo ni andu matari borithi na tikanju ati andu metagwo anga rescue wira wa kunyita mundu muraia no nyitirwo ni muthigari kana unyitwo ni muthigari wa thirikari kana wa county githitiguo aya angi maranyita andu guku Nairobi nia riu ndingihota kuneana uhoro muiganu ati rescue team ya Sonko rescue team ri ndiui kana andu acio ni mandikirwo officially thirikari ni ya kanju kana ni makorago makiruta hamwe na kana marutaga atia ndiui coordination yao na county government uria thiaga koguo kiuria kiu gwiciria ni tugeria kukirora tuyuka hindi yengi ni tugukora na haja tumenye niki kiraria kiria kingi thiini wa andu acio. Haya by the way kiria ri Sonko ndareka deputy gwathiria ngwijiria ndiriri thiini wa Nairobi na nikio rona ni turapush mundu gwito governor ni abati gukorwo na deputy governor na ni abati gukorwo na speaker at the same time tondu ni ndarora ngona atiriri andu aria ona maraigwa mena kiehari ni MCAs na MCA ya Nairobi ni makirite kwaria uhoro ama ni reality tondu niyo mabati kwira governor riu tuikarite uguo tutari mamiri riu na no ugie ndui wi munini wi mwanake munini ungikwa ndui ni uciana ni ubati gukirehe muciari ungi ugukirora kana kau riu ni mabati kumwira riu gavana witu riu ahari turehere mundu tungiroraga ringi utari kuo wi na nja wi shughuli wi busy kana mugateithanagia guikaraga thi ni undu wa maundu maya ni kuna tagetekire ugo kana kwendera gwathana ika ngwijiria ndui ni akirehete miguna koguo ngwijiria we ni endaga gukirehe gavana ringi gugaikorwo kwina thina no riu hau ha miguna ndigwiciria ni atarito wega uria njugire atari yake ni maramuhingica tondu ndungicagura mundu na turero ni Citizen yanga wanaku atwarirwo na ku mundu gwito miguna ucio aigaga ndaguthie na ndaguthie riu ndui amucaguraga riu atakiri ku riu iyo nayo igakionekana ta yakiri
kaundu gatakiri gakinyaniru wega gaikarire thi Neguo koguo kiria ngiuga ni ati MCAs ni mabati ni kumuikaria thi mamutarire na njira njega na tondu ni mundu mathikagiriria ri maranirie maigi atiri ni tukwenda gukorwo na deputy at the same time ni ndironire riu ona speaker riu uria wiho etagwo Chege niwe acting speaker ni MCA wa Ngara ward na niwe orari chief whip na riu niwe unyitirire giti gia speaker ogiciria nake arachi nake akiri igoti-ini metereire igoti uria rigutua no nona riu hena handu hatari na itisi vacant siratuma leadership bado ihumie gavana ni ihumie gavana muno tondu tuikorwo na speaker we farm wega ni ari hota gukorwo na mwario na at the same time tunengero gavana nake mundu deputy nake urahota kumenya maundu ma magikika ri maguturehere ki tondu waigua ndaiga program maundu macio raigua huka ithuĩ twi 80% gikuyu andu a Mount Kenya na ni wega kwaria horo ria wima wathi kwi andu anduthi 80% ni gikuyu koguo ni urakorwo na thina wathi kwi icio cigicira huro ni gikuyu wathi kwi matatu ni gikuyu gutiri kundu ati ithuĩ ni turi aingi na ni tukenaga ni gwikorwo turi aingi no thingiwa tukihuragwo ati haria twarora tariu bwana Kamau na ni ngiariganio ni ndaiguire Moses Kuriaria uhoro wa andu a Rift Valley ati mararira makiuga tutikwenda 3,800 anga cia mbembe ati thirikari itugurire ni ngigua Murang'a ati maminiero wahanda thukuma tugugurira ciringi 10 kiohe kimwe twithiri ungikora Murang'a ni thukuma ithuĩ nginya kahua kaguragwo ni broker tutiguragirwo ni thirikari macani maturaga bara na broker nona ithuĩ tutire na handu turi twakinya ati no wona no waigua Mwangi abunge Rift Valley ni maramya kiria Wanjikũ warenda na makera thirikari ni ukugura mbembe ici no ukugura o no ngoko kwanyu ni iriko murari no riu tari ungirora irari project iri irathi kurugurio ni raisiri ni akacoba surely o kunywa njohi tu riu unjiri atiriri tugoka tukorori na agiuka kurure riu turenda ma factory ni turenda maendeleo maria magutuma tariu tunginengerwo gi factory kimwe tariu no igua factory nginya cia mishinga cia guthondeka rithathi cie na ku Rift Valley na kiuguo yani ukona andu acio ri ni atuge Mumias magathondekerwo factory na ku thirikari no ihote kunyita nginya kahua igathondeke na ikagure na ikendie iuria gekaga utene Moi atanajia gukirakara niko thondu kari kega na hindi yo nuguo onaga imwana kimwana gitingiagire kanyamu muhuko kuguo no kora gutingi koragu tondu nie ndiramenya atiriri iko mami nde na mbia cia guthomithia ri na ithe ndigwitua marebe maigana ona na ngithi na mbere na githomo no riu riria ithuĩ tutari na kindu turendia ri nawe kai kwi wandana wa mugogo we uraiga ati niona ndagurirwo 3,000 ndikwendia ndenda mugure mutugurire mbeca fulani ai uhoro ucio wa urorari we ukarigwo atiriri kakwanyu kamukendia ki ituru ni turenda nao andu aria me haria thirikari nene makorwo makira raisi atiriri andu agwitu ri ithuĩ ri ta ona atongoria kuria Mount Kenya ri niki mathi macemania tariu riria mari mucemanio merire rais eki tondu niguo tunyihie riri wagiwa tondu gutikire na mawira macio maingiri andu aitu makurora ku warora kaunti ya Nairobi ithuĩ tiri kindu tungiuga ati thirikari nene nayo inyitite yuthi ati kumera riu tondu twari na iganda tariu cio uhoro wa utumi wa nguo ciari kuria EPZ haria osops icio ciari iganda ciothe cia nguo ma factory macio ona guku NYS ku thiini kwari na iganda cia nguo iganda icio ni ciahingirwo na thirikari no icirumukie na andu acio mambirie yuthi one mawira ikienda tondu riu economy hau gucokia ni undu mangiciria so ni gwiciria ithuĩ mbere ya andu na ni no njuge njire raia mungiguka muigue mundu ararehe siasa cia 2022 negitini ucio ni thu yanyu number 1 uratuira atia we uratuira riri turi ahutu uhoro wa siasa ya 2022 na wewe ino ya bunge ya mathurirwo mundu areka mucara ka mbere akaigwa ni ahuna akaria gakeri akaigwa ni riu akariganirwo ona kwina miaka ingi na ndari areka ki riu mathiago handu mathi haria maramenya hena atongoria hena muneneri niguo
akigairo gaciari tweri tu no na gutiro na mundu uri uraimira king'ang'a-ini gutengerania na tariu DB ri ona wenda huraga siasa muno icio cia 2022 wigira igani mini metumwa nini mtu ya mkono no kirimu kingi na hau kiraiga atiri 2022 sisi tuko na wewe riu ni siasa yaki we uratwira ki we ugutwitirie indo iria tubathi gukorwo tugithi na mbere kana ni siasa rais aramerire atirire ire Nduberi gutiri undu turaga no magakora na Wanjiku ugo horo ithane ria thira wa mbere njiri andu a Nairobi ndimere ni wega na tukoretwo twi hamwe na muno andu a Embakasi North na Kenyans na ndimere no guo twiga uhoro wa uteti ni uke after wira mundu kuruta no tha ici gutiri uteti na njoke njuge andu manyitane atongoria makorwo tunyitanite twi hamwe bara ici tigunaga na mona tungirwa umuthi na rucio na turokanire gutiri kindu turionera koguo tugukorwo tugitihania tugukorwo tukionania mbica njuru no ho ithuĩ twĩre atongoria itu aria meitĩ-inĩ tha ici magerie guthondeka ka program ga gukinyira rais ga kuga ithuĩ turenda undu fulani undu uria ungi ni kuga ati mikore no turaigua irite mbeca cia CDF no horo ucio ni turera rais ndakagerie kuregaregeria kamba na kuratwikite kaundu atiriri ndironire ira mohoro-ini wona wanyitwo na kiundu ta kiu ri ndwambe wehere giti-ini wambe resign ona guthi nginya na kuu bunge niguo rikirio maundu mariku warekerio ona warekerio gacoka tondu aikora aria mbeca iria turarengwo tukigura muturi iria mami athire kugura mutu arengo haria Wanjiku athi kugura mutu akarengo tax icio nicio raia no gatwenia nacio ri no gatunengere tukaria ati niguo tugaguthura ri oro ucio ti mwega thiini wa uria turi koguo njuge atongoria tukorwo twi hamwe na tukorwo tukiruta wira hamwe na muno tuge governor witu agerie guteithiririo wa Nairobi niguo ahote program iria irahota kuhutia muingi tondu andu anduthi mahutio na gikiro kiu ri magutwika mikora kana gugithia atia tondu kiriro na ruo ruria rwina andu acio ri na andu matatu na huka ri ni ruo rutahana ruo thank you Mwangi asante sana na washira ucio tago uhagoro wa Mwangi ni wakuma Embakasi North goko Nairobi icio reka tucikinye hau tabarĩra no nitukumicokera thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini Njoroge wa Githĩnji megũkorwo na mũthuri gwĩtwo Charles Gakuo wa Air Travel makiaria uhoro wĩgiĩ gĩthomo no mbere yo Blessed Sisters okai na ti haha ndĩ mũtũinĩre ciganona cia kĩgoco na tũmenyane na inyuĩ makĩria tita gũkũ kuma guo niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca